Areri taria mbere Kenya Open Golf Limited mwaka tukite ni magakorwo magitabania ngucanio cia kimabũrũri muthako-ini uyu nicio European Tour iria igatabanĩrio mwena wa mukawa wa Karen Country Club. Athaki anana agũkũ bũrũri-inĩ nĩo magakorwo na mweke wa gũtungata thĩinĩ wa itaitano ici arĩa megũcagũrwo kũhĩtũkĩra Safari Tour Tournament iria ĩrambĩrĩria mwena wa Nyali Club weekend ino. The Kenya Open has now been upgraded to the European Tour. The government strategy includes infrastructure development for public access, and so you're going to see more and more resources also coming towards development of public infrastructure. Mathako maya maragucĩrĩria athaki a muthako wa golf ngũthi thĩinĩ wa thĩ ta Rory McIlroy, Patrick Reed na angĩ aingĩ. Kũngĩ ikereka rĩa gatandatũ rĩa mathako ma counties ni Moki Koska ni mahũrirwo mwaki ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kisii. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩrio nĩ minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa. Atongoria aya makĩaria ni mahinyĩrĩirie bata wa mathako ma kaunti-inĩ guothe kuona mathako nĩmo marehaga hamwe ndũrĩrĩ itiganĩte. Tunataka tutumie michezo hii ya kikoska kuunganisha taifa letu. Na tunashukuru magavana wetu ambao wote wamejitokeza na kuleta timu zao hapa siku ya leo. Mathako maya magatirwo muthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mugure wa Karuiru. Hiyo mambo ni kubaya kwa timu ya Kisii.